Nindatongirwo nĩ ruo ruingĩ mũno o nginya ũmũthĩ ũyũ itendaga gwĩtĩkia tondũ kumbe ndĩ kũu ciana ciakwa ciothe nĩ ciathũkire biũ magĩthũka makĩgarũrũka makĩgarũrũka na magĩtuĩka agũtuĩka rĩu onao no akũhutia indo ciene nĩ ici makĩanjia kũiya rĩu mambia kũiya rĩ ũcio o erĩ makĩũragwo o erĩ nĩ mobu kana nĩ thigari ũcio mũragirwo njiguaga nĩ mobu ona ũcio ũngĩ nĩ andũ tu nĩ tuge nĩ andũ tondũ no kũgia aire na gũkũ makĩũragwo agĩtigara ũyũ ũmwe nĩwe wacokire nake kũragwo ndĩ gũkũ ũyũ ũmwe ndamũtwarĩte nginya igoti-inĩ tondũ nĩ ndameraga niĩ ndingĩenda harĩa ngereire mũndũ akanagerera hau rĩngĩ rĩu koguo ndageririe kũmwarĩria mũno na akĩrega kũnjigua. Na ũmwe wa ciana ici nĩ karĩa watigire thibitarĩ ũkĩnyitwo? Gaka ndatigire thibitarĩ rĩu nĩko gaka tũrapambana nako arĩa apere nĩo makua. Rĩu gaka karĩ oho ndagakorire karĩ oho no nĩ koru gũtirĩ ũndũ karaigua na ndakera ũndũ akanjĩra ciata wewe mamu ndikua wapi. Rĩu kahana ũguo weta karanjoka cokeria no rita rĩa mũico nake rĩ acokire oro agĩkua akiũragwo. Oragwo rĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno nĩ kũmenya rĩu niĩ nĩ ruo rwarĩ rũciũ rwakwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndehokete. Haya nakuo na society aya ũrona rĩ ona wamona rĩ andũ moima njera ndiũĩ niĩ mamakuaga atĩa. Mwiroreri wa Mshefa TV, karibu sana ndakunyita ũgeni nini metaga Mshefa Bamku naguo muthenya ũmũthĩ njũkĩte gũcerera mũtumia ũyũ akoretwo akĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ ma kĩeha na maruo na nĩ ndoka haha kũmũcerera mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ahote gũtwĩra story yake ihana atĩa. Nĩ kwega biũ. Yes. Ũyũ nĩ gũtwĩra ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga. Njĩtagwo Margaret Wangari Maina. Nĩ kuongerera thauti o hanini. Njĩtagwo Margaret Wangari wa Maina. Yes. Na ngaciarĩrwo Murang'a no ngarererwo Nairobi. Nairobi nĩkuo njikarĩte mũno. Yes. Nyambĩrĩrie na gũciarwo na ngĩkĩrerwo wega ta ciana iria ingĩ na ngĩthiĩ high school no ndakinya high school ngĩgĩa na nda. Na high school ndathomagĩra ĩno ĩtagwo Chachani haha na baba akiuga ndangĩthomithia rĩngĩ tondũ ndagĩa nda. Koguo mam akĩoya jukumu akĩndĩhĩra college ĩmwe yarĩ ya Secretarial na ngĩthoma na ngĩrĩkia maũndũ mothe na ngĩona rĩu no njoke gũkũ Nairobi njoke rĩu gwetha wĩra tondũ mam akoretwo hĩndĩ inũka. Rĩu nĩ ndagĩũkire gũcaria wĩra na ndathire kwa dad aikaraga Embakasi na aikaranga Embakasi nĩ acokirie agĩũka gũkũ Maringo. Njikaraga gũkũ mũtaa wa Maringo Makandara. Oka gũkũ Maringo rĩ niĩ nani nĩ ndokire ngĩetha wĩra industry area kambuni tofauti kũu na ngoyagwo kĩbarũa. No ndĩ kũu o kũu ndarutaga kĩbarũa rĩ nĩ ndeciririe kaba ndute wĩra wa biacara na ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia mbembe na ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia na thigara. Nĩ ndendangirie na ndĩ oro maica-inĩ macio rĩ nĩ ndagĩire mwana ũngĩ rĩu tiga rĩu ũrĩa ndagĩte o hĩndĩ ĩyo ndĩ cukuru. Rĩu ndĩna twana twĩrĩ nĩ twacokire tũgĩcemania rĩu na mũndũrũme ũyũ watũmire ndonye thĩna-inĩ ũyũ wothe wa maica. Nĩwe wakũhe nake gakerĩ? Aca. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo tũtimenyanĩte nĩ mbere biũ. Rĩu after ihinda oro iraihu rĩ no kana angĩkainũkĩrio ro mami mũciĩ. Rĩu niĩ ndaikaraga ngĩcinaga mbembe ngĩendagia thigara. Rĩu nĩguo tuonanire na mũndũrũme ũcio wetagwo Fred. Fred tuonana nake rĩ niĩ tũgĩikara maica mega na ndaugaga no mũndũ mwega. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩ proof ũguo rĩu maugaga. Ndingĩ proof no nda proof nĩ ũndũ wa kuona Maina ũcio kwarĩ
muratawe wokaga kumucerera wetagwo Maina riu Maina uyu ni okaga agacera akamumagaria magathie na ndire ndona athiete kundu utuku koguo nona riu ndingetikirie no eke undu muru athiaga oro muthenya wira na agacoka riu koguo uyu etaga wira ri ngugiciria niguo mathiaga maundu mariku maundu macio tondu nima maundu mau mariho no riu muthenya umwe ni ndageire riu na nda ya kana ga gatatu ndagia na nda iyo ya kana riu gake na ndi gwake tuikarire nake miaka 6 ndagia ndeo ri ni ndirikanaga ri mutumia wari murata labor pains ciagiuka ni andwarire mother and child igi isiri ngithie ngiadmitwo ngirwo mwana ni premature koguo ni ekuigwo incubator na gikiigwo aigwa incubator ine ndaikara na thiku ya keriri niguo ndonire Maina ucio na andu o angi etaga arata moka na borithi moka na borithi ri na ni ndiamenyaga ni borithi tondu mekirite plain ngiona makinyonaniriria utuko na muthenya gutiari utuku tondu mwana ona ndathiaga ngamurutira iria ngacoka ngainuka nigetha tu safe bill ndikanenehe muno na ni mwana wina thina ni ndiari na thina riu ngirwo no ndimurutagire iria ngacoka ngathie riu ngiona makinyonaniriria njikarite giti-ini hau hakuhi na incubator ya mwana ri magioka makinjira niwe turenda makinjuria ya muthuri waku ngimera mucii kana wira ndiui haria ri thaa ici makinjira nawe ri niwe muthuri waku ni muici ngimera aca arutaga wira anjirire arutaga wira ku Westlands no ndwamenyaga ni wira uriku arutaga ndiamenyaga na ndire ndathie nginya kuu wabici no kunjira njiraga nie na ningamenya arutaga wira ku tondu agithiaga na hwaini aria angi makiinuka akora mutheru muno ari mutheru na agoka riu ngimera aca nie ndiui undu toriku magikiambia kundariria makinjira gutire uria ungikorwo uikaraga na mundu wina nginya bunduki na ndui kaya gaku ngimera nie icio muraheona ni ng'ano to nie ndire ndona na ndire ndaigua na igua bunduki ndukumaka kana oneta marahitie nyumba ndameraga inyuo na mutiramenya uria mureka atia mutiramenya uria muroiga to nie kindu ta kiu nie ona ndire ndona ni kuigua njiguaga ngirwo ni ugukime magikinjira weri makiambiriria agikuga uyu ri aguthitangirwo kuhitha akora nake uria akiuga hapana tashtakiwa robbery bibi ya mwizi ni mwizi pia niguo meranaga riu nie njui tari itheru kana tari undu nguthie njikare ta wiki imwe igiri nie makione ndikiri na mahitia nie ngirekererio aria mena mahitia monwo na mahitia ri nie ndatwarirwo Pangani borithi riu ndatwarwo Pangani ri na nginya tugikwo parade-ini tugikwo parade turi atumia iganona na riu ni undu uria uhingicaga nginya umuthi na ndire ndamenya parade ino twekwo ri ndonire mutumia oka akiuga ni uyu mutumia itoi itari ndona ngimuria uyu ki ni ona hindi yo ndiamenyaga parade ni ndui ndacoka riu kumenya thutha-ini uria guguthiaga na mbere akiuga ni uyu akiuga hakuna mambo ingine muthigari ucio wekithagia haya riu twanina kou ta nie ndari kou ndiika aya ngimuthaiga angongianga naku gututionanire twanina kou thiku cigana ona ni twatwarirwo igoti-ini ngiena ngigua ndathomerwo maundu nie ona ndiamenyaga riu kwanza fahamu ciakwa ni ciurite tondu ona ndagwite kou ni ndirikanaga ni ndagwite makiambia kwirana uyu mutikwagiriire kumuhura tondu ena ki to nginya ni ukuhurwo ni twahure acio ni mahuragwo kou mari na nie guku ni ndahurirwo kuhurwo makira na acio ndagiriire kuhurwo ni mwana ni agwa na ena mwana ni muciiri riu makira na aca uyu ri ndwagiriire kumuhura magitiga kuhura no magithitangira mahitia mau mothe makinjiraga leta hizo bunduki zingi marakuhura tondu marauga ni uhithite muici na bunduki riu njuge kuria icio ingi ciri na njuge uria njui na uria itoi ngimera nie gutiri undu njui
ona atä niä å horo å ngä wa kå må menya tiga kå må menya etagwo Fredi niä gå tirä å ndå å ngä njå tondå niä ona kwao ngä njä ra nguonie nä gå kå gä cagi tå tirä twathiä aciari ake nä mokaga no niä ndiå nginya kwao kå augaga na kå u Naikuru nä nakå rä u nä guo twagä twarirwo nä ndirikanaga tå gä thitangwo na mahä tia merä na aya angä makä å ngä rä rwo na tå gä thitangwo na mahä tia merä ma robbery twathitangwo na mahä tia merä rä tå gä cira mä aka mä ingä må no no arä arä he handå itanaririkana kuga rä arä arä makä nyitwo rä aya rä u twä nao rä manyitirwo mena 22 million maruta kå mbeca ici nä kå ia maiya koguo nä mä nä mä ici marä mä ici othe nginya å yå akwa niä nä niä tamenya tondå mathiä te iciri gå kå andå macenjagia ndora magakua na kä må huko mbeca imwe ciarä ndora iria ingä ciarä kä ciarä mbeca cia gå kå haya magä ka atä a magä titika ciothe matitika rä ndiå kana nä gå kä endio kana nä atä a maugaga nä kwendio rä tituliuzwo makä nyitwo nacio manyitwo nacio rä u githä tiguo makä rirwo maheane å horo matwarane kwa å yå å ngä itoä rä u niä kana akä å ragä irwo hau kana nä anyitirwo tondå o maugaga matiaonire akä å ragwo ona rä u magä twarana rä githä ti makä rehane kå rä niä tå gä thiä no nä twambire tå gä thiä nginya nyå mba mbere ya gå twarwo twathiä nginya nyå mba magä thiä makä rora kä ndå gä othe kå u mangä ona makä aga å ira ona å rä kå no iria mbeca menacio rä u gå gä tuä ka rä u ithuä rä tå gå thitangä rwo robbery tå gä thitangwo nä ma twathitangwo rä na tå gä ikara rå mande mä aka 5 mä ega mathogothanio maranga atä a rä må ico ä cira nä watuirwo na cira watuo rä gå gä tuä ka twatuä rwo gä kuo kå ragwo twatuä ka twatuä rwo gä kuo rä rä u å horo rä a kwanza rä u hau njä kä raga kä eha må no mami witå aigua nä enyendete må no na hä ndä ä rä a aiguire atä rä rä twatuä rwo gå kua nake no gå kua akuire o to guo mami witå agä kua na matingä re ndacokire kå menya ndoka na nä ndaiguä te mandamu å ngä ora kå u na gwatuä kaga ndaiguaga wega hakiri nä ndeciragia no gå kä rwara akiuga atä nä wona å yå mami wao akuire arä o gå kå na ndangä rwo rä u niä ngä rigwo arauga atä ndiamenyire no rä u ithuä nä twagä ikarire oro gå ikara tå tuä rä irwo kodemu twatuä rwo kodemu rä ä no thä ndä rä wega na gå tirä hä ndä å kona kä hoto rä thä no niä nä guo njugaga tondå angä korwo niä mathitangä ire robbery andå a robbery matirä kä hatå reke njuge to andå a manda nä ndonaga å horo å cio kä rorwo na njä ra nene må no arä a mathitangä irwo manda ngona nginya må ndå kuonerwo no å ndå wä hinya no rä u niä mangä agä thitangä ire å guo maugaga handori ngana gwä ka atä a rä u mathitangä ire robbery rä u aya angä makä tuä rwo å kå ragwo rä na niä ndatuä rwo njå ragwo hä ndä ä yo he my sister wikaraga Ndagurĩti warĩ na kana ka rika rĩa karĩa gakwa agĩthiĩ thibitarĩ agĩkagĩra akĩambia gũtwongithia twerĩ aigua ambia gũtwongithia twerĩ rĩ niĩ ndaikarire kũu ũguo na mathĩna maingĩ after gũtuĩrwo tondũ gwĩ thĩna mũingĩ njera ndũkanende na ndũkanerirĩrie ona aigua makiuga atĩ gwa atumia gũtirĩ mathĩna maingĩ kwĩ mathĩna maingĩ biũ gĩtũmi okorwo nĩ karamu nĩ marubuku indo cia kũrĩa hĩndĩ ĩyo itũ yarĩ marubuku ndũngĩrĩa mũgate ndũngĩrĩa kĩndũ kĩngĩ no ũrĩrĩire wĩ igoti-inĩ tondũ ũgĩthiĩ igoti-inĩ waheagwo nginya nguo ciaku wĩkĩre rĩu we wĩ ta raiya to matiũĩ ũrĩa igoti rĩgũthiĩ kuga rĩu niĩ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ ĩno njera no ngĩikarire na ũngĩ tondũ ndũkuma kuo ndũngĩũra wa mbere ndũngĩka ona atĩa rĩu koguo nĩ gũikara nĩ gũgĩikara kĩnjera na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩnduta kũndũ gũkũ rĩ no kũ-deal na marubuku mau metaga marubuku gĩtũmi nĩkĩ thigari iria cia mbeca gũkũ ciarehirwo igoti-inĩ rĩ tarĩ exhibit rĩ macirĩire na magĩte bairo
riu ithuĩ tũtiũĩkaine nginya thirikari ndĩũĩ kũndũ twĩ njera tondũ hatirĩ bairo. Koguo ona mwĩ njera illegally. Riu tuge riu ona thirikari ĩngĩtua gũtua kĩhoto nĩguo tondũ rĩrĩ gũtirĩ bairo itũ gũtirĩ ona kĩ. Ndatũma mũndũ athiĩ agethe akanjĩra erwo gũtirĩ bairo nĩ orire. Riu nĩ twaikarire kũu mũno twaikarire mĩaka 6. Ngai atanatũma mũraika tondũ mĩaka 6 nĩ njera ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Lang'ata women. One. Na rĩu na kũrĩa no arũme mara Naivasha marakamĩte. Na rũmando waikarĩte mĩaka igana? 5. Na gũkũ waikare 6? Mĩaka 11. Rĩu yarĩ 11 good years. Haya, rĩu niĩ rĩngĩ ngĩgĩikara tu rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũmenyana na andũ aya metagwo ordinary kũrĩ njera ordinary arĩa mathiaga igoti-inĩ o mũthenya macira maya manini. Rĩu makandehagĩra karamu karatathi. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndandĩkire marũa ngĩandĩkĩra human rights. Ngĩheo namba ciao ngĩmandĩkĩra na ngĩmera mathĩna makwa. Ngĩmera niĩ ndĩ gũkũ na nginya ndirĩ bairo. Na ndĩ kũu nĩ ndirikanaga nĩ ndarwarire mũno o kũndũ ndathiaga na maru. Na rĩu kũu magĩikaraga magĩtigĩraga nginya gũtũtwara ũgĩgatwarwo thibitarĩ nĩ gũkua ũrakua. Matũtwaraga ka dispensary ke hau. Rĩu koguo ngĩoya karamu na ngĩandĩkĩra andũ acio human rights. Ngĩmera ũhoro wothe mũndũ ũcio nĩ okire kũnivisit. Oka kũnivisit ngĩũrio Margaret. Rĩu thigari icio makĩnjĩta thutha-inĩ tunataka utuambie ulitoa wapi kalamu ya kuandika barua. Hawa watu uliwaandikia barua ulitoa wapi? Nĩ njera. Rĩu tondũ ndwagĩrĩire gũkorwo na connection no nĩ ĩrĩkũ na kũu nja. Rĩu niĩ naniĩ ndaugĩte ngũikara kĩnjera tondũ nĩ ndamenyete ũndũ ũmwe. Andũ arĩa matuĩkĩrĩirwo gĩkuũ matiahutagio kũhũrwo. Ona ũngĩekire atĩ rĩu tiga ihĩtia inene ta rĩa gwĩciria gũkĩũra ũguo rĩu no ũhũrwo. No maya mangĩ maugaga kĩoho kĩu nĩ kĩiganĩte mũndũ kĩmũhũre biũ nginya eke atĩa ndagĩrĩire kuongererwo kĩngĩ. Rĩu nĩ ndakĩhũngirwo niĩ ngĩkiuga niĩ rĩ mimi hakuna kitu kingine ningefanya mmekataa kunisaidia nitaishi wapi hapa mpaka lini. Ngĩrwo nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũrarutire karamu. Niĩ rĩ ngĩkĩmera ona haha ngĩrĩ ona kangĩ igaka ndĩnako karamu niĩ ndinagaga. Rĩu nake madam ũcio warĩ njutĩ mũthenya ũcio no ona akĩhũrwo transfer. Nake rĩu mwenzake akĩnjũria nĩ ũndũ wayo kũnyitwo na karamu. Kũnyitwo na karamu na nginya ndĩ na kangĩ na kũndwarĩte nginya kuonana na ndaramenya ndĩ nako. Akorio akũhithaga ũgĩka atĩa. Rĩu niĩ ndaikarire na ruo rũingĩ mũno na ruo kwanza ndaririkana ũndũ ũrĩa ndĩrathitangĩrwo ti ũndũ njĩkĩte. Nĩ ndĩragĩkonanio naguo nĩ ndĩretĩkĩra nĩ mũthuri wakwa. No ona ndakonanio naguo rĩ niĩ ti niĩ ndeki magĩrĩire gũthitangĩra kĩrĩa njagĩrĩire nĩ gũthitangĩrwo. Rĩu nĩ ndaikarire kũu na ruo rũingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgeria kũiguithia andũ ekire ũguo aigue. O thigari icio ciakwĩraga chief wa kwenu akakuona uko na makosa, polisi wakakuona uko na makosa, jaji akaona uko na makosa. Kwani mimi ni nani niseme hauna? Wewe tunajua ni mwizi. Hata ukishinda ukisema leo no ũgetanio na gĩko kĩrĩa ũrĩa wĩkĩte moĩ nĩguo guo wĩkĩte. Rĩu koguo nĩ twaikarire na ruo rũingĩ mũno kũu especially niĩ tondũ acio angĩ ndingĩmakanĩra ndiũĩ kana nĩ moĩ kana matiũĩ. Ona amwe maugaga matiũĩ na ona ndiendaga kũmenya tondũ nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wao. Ona ũcio mũthuri wakwa takorwo nĩ ndamonete onake nĩ ingĩiguire ũru mũno. Rĩu nĩ twagĩikarire o gũikara. Andũ acio human rights magĩũka. Moka rĩ nĩ heyumĩririe o mũthigari ũmwe tondũ anjĩrire arutaga wĩra Australia. O akĩhutio nĩ Ngai. Ahutio nĩ Ngai agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ hiki ciako vyenye nimeisikia nitaishughulikia. Ngĩmwĩra sawa. Na Ngai nĩ arathimagia andũ angĩ ta acio. Tondũ anjĩrire nĩ agũshughulikĩra na nĩma agĩshughulikĩra. Tũgĩthiĩ ũguo mũthenya ũmwe tũgĩtwo igoti-inĩ na kĩndũ gĩtagwo certificate of agency. Twĩtwo igoti-inĩ tũrĩ na fairo kana tũtarĩ na fairo. Nĩ twagĩtirwo tũtarĩ na fairo ũguo. Twakinya igoti-inĩ ndamakire tondũ hĩndĩ ciothe prosecutor kana state council akoragwo mwena wa law wa gũkũhinyĩrĩria tuge. Ona tũrĩ kũrĩa igoti rĩa thĩ nĩ ndonaga nĩo matũhinyagĩrĩria. Koguo rĩ rĩrĩa twakinyire kũu ngĩona prosecutor state council ũcio na arĩ mũtumia rĩ ambia gũcoka mwena witũ akĩũria andũ mangĩikara mĩaka ĩyo yothe atĩa njera gũtirĩ mũndũ ũĩ me njera matirĩ fairo gũtirĩ exhibit
gutire ki andu mangĩikara atia njera na hindi iyo ni munene wa igoti ria iguru niguo akirangirwo anga atia no tuthiaga na mbere na gwetha kuria mbeca ciathire na fairo ciao ciku fairo ciao itionekaga uguo riu ciuria tugikirwo tugacoka riu twakirwo tugacoka niguo twathire tukirwo ni twarekio na tugithomerwo hau tukirwo andu acio no tumathitange ni ku waste miaka itu mingi iyo tu waste na ni waigua riu aya ni marire mbeca nacio iria ingi manyitirwo nacio ni ciarirwo riu ici ni iria ciarehirwo igoti-ini thigari iria ciamanyitire nacio ni ciarire ici ingi koguo riu othe ni mangitua gwitwo no magitwo ici othe nginya thigari nginya igoti-ini nginya aya othe riu ni ici no riu ithuĩ tuonekire ki tuonekire mahitia koguo niĩ ngiona hau nĩ twahinyĩrĩirio mũno maica-inĩ na nĩ twahinyĩrĩirio na nĩ twahinyĩrĩirio ngĩgĩũka ndoka ngĩkora nyũmba twarĩ gũtirĩ kũrĩa waikaraga twaikaraga nyũmba ya kanjũ na nyũmba ĩyo rĩu nĩ kwarĩ na documents na indo ingĩ nyingĩ nyũmba ici cia kanjũ ici ũrona kanjũ ĩkoragwo yũĩ we wĩ thĩinĩ nĩwe mwene rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa neighbor amenyire ũrĩa gwathiĩ na mbere mabanganire na andũ acia kanjũ na ngĩcoka gũtũmana kũu makorire mũndũ kuo ambapo nĩ neighbor tondu nĩ makĩiguire no nĩ maigua mau rĩu kwanza rĩu maigua ũguo ona hĩndĩ ĩyo tũtiohetwo bado twarĩ remand o hĩndĩ ĩyo mbere biũ rĩu magĩkĩregera kuo rĩu niĩ koguo ndokire ngĩthiĩ kwa my dad haha nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa mũico ndathiĩ ngĩgeria tuge kũrogoterera maica ndĩ kũu nĩ ndatũngirwo nĩ ruo rũingĩ mũno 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 o nginya ũmũthĩ ũyũ itendaga gwĩtĩkia tondũ kumbe ndĩ kũu ndĩ kũu ciana ciakwa ciothe nĩ ciathũkire biũ magĩthũka makĩgarũrũka makĩgarũrũka na magĩtuĩka agũtuĩka nĩ onao no akũhutia indo ciene nĩ ici makĩanjia kũiya rĩu mambia kũiya ũcio o erĩ makĩũragwo o erĩ nĩ mobu kana nĩ thigari ũcio moragirwo njiguaga nĩ mobu ona ũcio ũngĩ nĩ andũ tu nĩ tuge nĩ andũ tondũ no kũgia aire na gũkũ makĩũragwo agĩtigara ũyũ ũmwe nĩwe wacokire nake kũragwo ndĩ gũkũ ũyũ ũmwe ndamũtwarĩte nginya igoti-inĩ tondũ nĩ ndameraga niĩ ndingĩenda harĩa ngereire mũndũ akanagerera hau rĩngĩ rĩu koguo ndageririe kũmwarĩria mũno na akĩrega kũnjigua arega kũnjigua nginya o kũndũ twathire igoti-inĩ nake njanjia akĩnjũria ũkwenda atĩa nake ngĩmwĩra niĩ mũmũtware approved rĩu nake ũcio warĩ kũu akĩnjĩra aca tũtingĩmũtwara approved tondũ mwana ũyũ ena gathĩna reke twĩke ũguo reke tũmũtware rehabilitation ngĩkĩmera sawa magĩkĩnjĩra ndĩmũbange agatwarwo hĩndĩ ĩna ngĩkĩmũbanga agĩgĩtwarwo na agĩũka agĩtuĩka tagira piũ na ũmwe wa ciana ici nĩ karĩa watigire thibitarĩ ũkĩnyitwo gaka ndatigire thibitarĩ rĩu nĩko gaka tũrapambana nako arĩa apere nĩo makua rĩu gaka karĩ oho ndagakorire karĩ oho no nĩ koru gatiraigua gũtirĩ ũndũ karaigua na ndakera ũndũ akanjĩra ciata wewe mamu ndikua wapi rĩu kahana ũguo weta karanjoka cokeria no gagĩcoka gagĩkorwo gagĩtulia gatwarwo rehab nĩ gatulire gatulia ngĩũka rĩu na tũkĩambia gũikara nako oro gũkũ twaikara nako tũgĩikara mwana agĩtuĩka ta mũgũrũki agĩtuĩka ta mũgũrũki agathiaga nginya kũhoya mbeca hĩndĩ ĩyo aratiga irio haha agathiĩ kũhoya yani agĩtuĩka ta athũkĩte hakiri ngĩmũtwara he mũndũ warĩ mũratawe wa kũu rehab wetagwo Karanja amwĩke counseling akamũcancel na akĩgeria kũmũguide mũno no rita rĩa mũico nake acokire oro agĩkua akĩũragwo oragwo ndaiguire ruo rũingĩ mũno nĩ kũmenya rĩu niĩ nĩ ruo rwarĩ rũciũ rwakwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndehokete haya nakuo na society aya ũrona ona wamona andũ moima njera ndiũĩ niĩ mamakuaga atĩa tondũ nĩ ndirikanaga ndokire na ngĩiga
o biacara ya kwendia mboga ndaiga biacara ya kwendia mboga ngaririkana muthenya umwe cibu okire haha agioka akiambia kuhura indo mateke mena mundu ungi ngirigwo ni atia kurathie na mbere ngirari atwarutaga nao wira inyuika atia abai muthie haya ni ringi hinga wira agicoka ngakiona ndareka wega agithie rucio akerera ngimurie chief kwa nini ilikuwa mbaya akijulia we niambie kwanza kabla ukuje hapo huko ulikuwa wapi na ningemuulia kwani uliambiwa nilikuwa wapi nani alikwambia na alikwambia nilikuwa wapi akijira mimi niliambiwa ulikuwa jela ngimwira huyo alikwambia hata hajui vizuri mimi sikukuwa jela nilikuwa nimehukumiwa kuuawa na ninajua ni nani amekwambia na yeye tuko na kesi na yeye riu kwoguo ngihana ta ndahitirwo na kuria na guku kungi nakuo no kuhitwo ndirahitwo nie ngimwira nie cibu tungiingira nyumba yakwa gutire kindu gitari rithiti ona karaita gaka kena rithiti toni ndonire maundu maingi muno njera riu we guthie njera ni kugutuma guthe indo mateke cia kwendia riu no ndungikimenya akihetwo horo atia riu ahetwo horo tondu ndaiguaga akiuga atiriri hiyo nyumba yake imeja vitu za wizi ona riu kwoguo ringi mwira nie gutire kindu itari rithiti na wewe ta mundu wa thirikari ri ndwagireire uke wanjie kuoya sheria moko-ini wiki oguo weka wina thuria cibu na ari angi wagireire wambio matune mambe machunguze kou uguo kurerwo niguo wambie chunguze ucoke riu woe hatu kwani kukua jela ni makosa akijira la si makosa lakini wewe niambie nini ilikuwa imekupeleka jela ngimwira reke ngwire ngiambia kumwe story oguo gwathire ndamwe story akiuga kopro kuja tusikie maneno agita kofuro ari hau ngierethera riu nake ni wakunjira atiriri basi ile pesa ulibakisha si utugawie ngimuria atiriri we unginyita mundu ri tuge ona niwe wakimunyita ri umutware borithi kana igoti-ini XBT ethiaga ku agikira akiuga na kweli uwezi kukua na kitu na sasa huyo bwana yako alienda wapi ngimwira uguo ndakwira niguo gwathire riu kwoguo ni mambo ya bwana naki hiyo ni kunihangaisha mnanihangaisha na mimi sijui mnaniuliza nini ama mnataka niende wapi makosa kubwa nilifanya ni ya kurudi mtaa wenye nilikuwa naishi riu niguo ndamerire ni njui no muhete rugano ruru ni muthuri muna na turi na cira nake to ni erega ningi kunjigirira akoka akonete mugogoteni wakwa handu akauga ni wa mundu fulani waiyitwo arauga wakwa ati ni wa ucio riu nie na nie ri ni maki utwarire borithi na nie ngithie magithie makiurio riu mutumia uyu wena kamugogoteni kamwe wena wena migogoteni 20 urenda kumutunyaga aka kamwe niki muramuria riu hau borithi ona cio cienyewe cikiambia kundetera riu ni ndakimaheire horo othe makinjira wenda ukafanye kazi yako riu ukona atiriri mundu ucio aguthukirie nginya ritwa atumire nginya ritwa riaku rithuke tondu ugutura wonanagiririo undu ucio nduthiraga uturaga wonanagiririo ukionekaga ta wi mundu wina mahitia na riu muthuri uyu watumire maundu ma mothe mekikio kinyito ikara njera miaka 11 athire ku muthuri uyu ri ni ndiamuonire ona umuthi uyu ndire ndamwona uria ndiyuragiria nie na ngoro yakwa ngamenya ringi no uko ni kumuraga makimuragire na akiura tondu andu ao maturaga moka kumucaria ona gutwika kuma nie ndoka nie ndire ndamwona ona ringi ona andu ao matire mamuona ona andu ao matire riu thaa ici ndikiui no tukiuma miaka after miaka iyo yothe gutire mundu wari wa muigua gutire mundu wari wa muigua umuthi uyu nduri mwana ona umwe umuthi ndire mwana ori ingitha wakwa ndire mwana ingitha wakwa ona umwe ona aria angi magithie gucera nie no ndeikarire ro uguo Ngai arokururira no kumenya Ngai ni kwega tondu nikuo kunginyitie hau na ndikuona njera ni njuru andu aria mari na mahitia manene muno ni acio mathitangire na mahitia matari makwa tondu kuria njera ni twabundithirio maundu maingi muno na gutire mundu ona umwe condemn iyo takoragwo muhonoku andu othe makoragwo mahonokete hihi ni munaga korwo ndwathire njera ri
korwo nĩ waikarire mũciĩ ũrute wĩra ũrĩa warutaga mbere-inĩ, nĩ ũkuona ciana ciaku ta cingĩathũkire? Ciana ciakwa itingĩathũkire, ona ta korwo ndiathire nĩ niĩ ndaikaraga nao, nĩ reke njuge no ũkorwo ndikuga ũguo tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire magarũrũke na njĩra nene ũguo no ũcio sister yakwa waikaraga nake ciake itigarũrũkĩte ciake nĩ njega biũ, nĩ ciathomire nginya kũrĩa ciakinyire. Na nowe waikaraga na ciaku? Nowe waikaraga na icio ciakwa. Kwanza kau kanini, gaka kanene kaikaraga na ũngĩ, aya nene erĩ maikaraga na ũngĩ, no kau kanini nĩwe waikaraga nako. Rĩu ngarigwo rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩa nako kĩamakorire. Ndirũ nĩ ikoraga andũ maica-inĩ. We nĩ ngũkũhoya wĩyũmĩrĩrie na ũikare wĩtĩkĩtie Ngai. Ĩyo story yaku nĩ ngereire ruo rũnene tondũ ta rĩu nĩ wona haha ũranyona ndanjire ũguo, mwana ũcio ndĩrakwĩra wa mũico wakwa nĩ ndaiguire ũru, nĩ ndahanire ta nginya hakiri itararuta wĩra wega, koguo ngĩremererwo nĩ kũruta wĩra na kana kĩna ngĩkora gatagatĩ ka mathirĩ maingĩ, ngĩkorwo nĩ ndĩrandaywo kuma 200,000 ma kĩndũ itangĩahotire kũrĩha nĩ ũndũ wa gũkomba. Gũkomba ici cia mawonaga cia atumia na sacco. Rĩu nĩguo andũ acio manjĩrire tũgũgwĩka atĩa, ithuĩ no twendirie nyũmba ĩno yaku. Na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ haha-rĩ, haha ũguo mũrona njikarĩte nĩ ha mũtumia ũngĩ, ngĩthiĩ ngĩaria na mũtumia mũrata, na oro ũguo twakĩaririe nĩguo gwathire, tũkĩrĩkanĩra ahe 200,000 hengere andũ acio kĩrĩa, hengere andũ acio mathirĩ mao, njoke niĩ ndĩmwethere kahora na ingĩkaremwo-rĩ akoya kĩama. Ona rĩu koguo-rĩ niĩ ngĩkorwo ta mũndũ ũikarĩte oro ũguo, baba witũ nĩ mũkũrũ, rĩu niĩ ũranyona rĩu ũcoke baba witũ arĩ oho no nĩ mũkũrũ mũno. Rĩu koguo baba ũrĩa ũngĩndora igũrũ ngĩkorwo ndingĩhota kũmũteithia na ngĩikara ũguo. Rĩu niĩ ngoragwo njanganyikĩirwo maica-inĩ, ndimenyaga nĩ nakũ, nĩ mbere kana nĩ na thutha. Rĩu thaa ici wĩkaga atĩa? Thaa ici nĩ ngĩraga nyeni na ngoka ngendia na tũkona o mũtu. Thaa ici wĩikaraga wĩ nyika kana? Njikaraga o ũguo ndĩ ika. Hena Ona mũndũ ũngĩingĩra gũkũ nĩ ũkuona tondũ nginya gũkũ gũkorwo na nĩ arthritis yambĩrĩire kũrĩa, nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ, cukari, pressure. nĩyo ĩtũmĩte ciara ciana tarĩ nyimbu? Nginya na tũtingĩkũnjũka. Rĩu nĩ ndathire ngĩhũrwo mbica, ngĩrwo ndĩrendwo mbica thiĩ KU ngahũrwo mbica ĩyo atĩ ngiri 30 ngakĩanga 7 magũrũ, na mongĩrwo thakame ndĩracera wega, ngiũkire na ngacibũ. Rĩu koguo-ĩ ngĩkorwo nemereirwo ũguo kĩmaica na kĩmwĩrĩ, tondũ rĩu tiga no mũndũ okire athambĩrie indo ici ahũrĩre nguo, ndingĩhota gũcihũra. Rĩu ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Rĩu-rĩ, kwĩ mũndũ wa wendi mwega ũrerorera show ĩno na nĩ aroria angĩkuona atĩa, no akorwo na kaũteithio angĩenda gũgũteithia, mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Rĩu mũndũ akĩenda kũnyona-rĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 98 99 37 na gũikara njikaraga gũkũ Makandara Maringo. Rĩu haha Wangora. Hena kaũndũ ũngĩenda gũkorwo nĩ wendaga gwĩka ũgakĩremererwo nĩ ũndũ wa maybe wa kwaga mbeca kana maũndũ ta mau? Biacara no ndute, tondũ biacara ĩtakonainie na maĩ yothe nĩ wona no hote kũruta. Biacara oro yothe nĩ ingĩheo no hote kũruta. Na rĩu maũndũ ta macio ma ũrĩithi na kĩ, macio namo no hote. Rĩu tũmaũndũ ta tũu no hote gwĩka. No ndũngĩkĩhota kwandĩkwo wĩra tondũ ningĩ magũrũ mena thĩna, moko mena arthritis? Rĩu wĩra wa kwandĩkwo naguo no ũnditũhĩre, tondũ nĩwona wĩra we nĩ ũkwendwo ũrute ũrĩa wagĩrĩire. Mwĩroreri wa Mshefa TV, ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũteithio o wothe, mũtumia ũyũ nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno, maũndũ ma ruo na maũndũ mena kĩeha.
uko wi hau na wina uteithio o wothe ungenda kumuteithia ndaguthaitha muhurire thimu ni aheana namba yake na no nyende uheane namba yaku ringi ni 0721 98 99 37 okay mutumia uyu ena kiriro muno reke tumuinue haria tungihota na Ngai ni eguturathima aikorwo no wanjirie show ino hamwe na ithuĩ na no wahota kurikio hamwe na ithuĩ ndaguthaitha subscribe for great shows lined up for you tusemanie video-inĩ next ciao